Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tuingira thiine wa gicunji gia gatatu haria ngukwiriire ati nituko twina mugeni na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiine wa studio ni ngwiraga ati gutire mundu utari karugano o mundu ni ari haria ambiriirie na ni ngwiraga atiriri ageni ria ngurehagira nigetha makuhe mwihoko na kirigiriro na umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni ria kwa ndie ndiracenjia Geto Makumbi pilot nake mugeni wakwa etagwo Naomi Karish ni tukumenyana nake makiria tuigue karugano gake na ningi acoke atoinire nyimbo iria ainite guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ungienda gukorwo ukiaraniria na ithuĩ uguthie kwa Facebook wethe page etagwo Gikuyu Television utwandikire o kaundu no tukirikiriria ni njui Naomi no ari tuhe hihi page yake ya Facebook, Instagram kana hihi namba ya thimu beredaya ndimunyite ogeni atugeithie na wona atugeithie ri tumenyane nake makiria na ninge tukiigue karugano gake kwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Naomi. Hello. Hi. Mambo? Poa sana. Karibu sana. Asante sana. Kuria waima ni kwega? Kuda uma ni kwega. Andu matiri na oru mena thayo. Niguo. Twacokeria Ngai ngatho ni undu uguo. Karibu sana. Guko gwitu nako ni kwega na ithu twina thayo. Nitugwetereire muno. Asante sana. Thank you muno ni kunjeterera. Na ni ndakinya. Yeah. Thengi ni tondu wa gukinya. Na riu itanakuria kiuria ona kimwe tondu na ciuria nyingi ngukuria ri. Ni kwenda urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Alright, ni kwenda kuya kamweke gaka mwiroreri wa Gikuyu TV ngugeithie o haria hothe ungikorwo unyitanire na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ritwa riakwa njitagwo Naomi wa Kariuki na ni ndoka guku kwa Gikuyu TV tukorwo twi hamwe na Makumbi pilot na nigetha tukorwo tukiaria 1 2 3 maundu magitwigi. Aha. Thank you. Thank you muno mundu gutwa Naomi. Twambiririe riri. Naomi Karish. Waciarirwo ku? Ndaciarirwo mwena wa Gatundu North. Itura ritagwo Jathaini. Jathaini. Ni kwira mwena Gituamba. Gituamba. Yes. Na waciarwo kou niki tungiuga gikuraga kundu kuu gwitwo Jathaini. Kundu kuu tukuragia macani to ni kuria hoikurukite no ukambatirira. Koguo mai moka maikurukite. Kundu kuu ni kwega muno na macani na kwira rwongo turimaga mbembe. Igwa. Indo ta icio waru mboga uguo. Koguo we ukurite maisha o ma kawaida. Ukimenyaga nginya kurima na gutua macani. Nimite muno. Ona macani ndwite muno. Yeah. Na kwanyu kwi heho. Muno. Ngigwa kundu kwina macani ni kundu kwi heho. Tondu ona gwitu ni kuri mutitu hau uguo. Ni mwena wa ni gukuhe na Abadea. Ndugukuhiriria muno Abadea no ni kuri mutitu. Mutitu ucio ni wariganira. No ni kuri mutitu uthiururukite Matara na Gakoyo uguo. Kundu kuu kuguo ni gukoragwo heho. Reke ngurie kiria kingi. Tondu gukorwo wina kiheo kia wini nikio giatuma hingurirwo mirango ya guka guku gwa Gikuyu TV. Utwire atiriri Naomi gekaire tukanini ri ni wainaga hihi? Ni ngurire kanitha-ini na mami witu ngamucokeria ngatho muno na aciari akwa ni tondu wa kunduta njira njega cia guthie kanitha kumenya Ngai kugia na muthingi mwega thiini wa Ngai na koguo ni undu oguo ngoretwo na kiheo kiu kia winu kuma ndikairitu kanini. Mostly hindi ndakuraga tuthiite kanitha uguo ndakoragwo ndi very active na kuinithia na koguo undu ucio ugekora muno wi thiini wakwa na nikio hihi thiite uguo ngurite nginya gakinya kahinda gaka ndiri ona wendu wa kugoca. Koguo we ugikura wakorire your mom he kanitha iria arumagirira na agigutwara kanitha-ini agithondeka mithingi yaku na ya Gikristo kanitha-ini. Hihi ni kanitha uriku ucio mwathiaga? Thomeire kanitha wa AIC. AIC. Kuma ndikairitu kanini nginya riu ndi mutumia. Na reke ngurie atiriri Naomi. Kuria kanitha-ini ri ni uri wagia kanya ga kuinira andu wikairitu kanini? Muno. Hindi yo wakoraga. Na hihi no ucio wamenyete wina kiheo gia kuina? Reke njuge arimu ri aria matuthomithagia hindi iyo ri ni monaga he kindu thiini wakwa tondu na toro twinithie no ni maheaga koguo ngoyaga chance kau kamweke kau ngeta njira ya kundeithia ona gukorwo ndi na vocal ya kuina mugambo
you know. Oiga ni arimu a Sunday school kana ni arimu a thukuru? Riu nui hindi yo ndirio Sunday school ndina arimu a Sunday school na ndina arimu a kirathi. Kuguo na hindi ya twi cukuru ri no amenya ni mweragwo mwathie faridi kahinda aka ni ga kuina na kuhoya ciu tweta ciu hindi no ndainithagia kuguo gakenera Ngai muguo. Yes. Na kiheo gikoragwo githino wa mwana no gikuranagwo ni mundu. Hihi ni mamu wanyu kana ni mwarimu kana ni murata wa kuranire Naomi ena kiheo? Reke njuge undu ucio ri muno umire thiini wakwa. Ni ndonire atiriri gitumi kiria kiratuma twathi handu no ni ndirainithia ri niki kiratuma na muno ngenda gwiciria uhoro wa aini na ngarigwo o mambiriirie atia. Kuguo ndina that idea ati ni ndirahota gwika undu ucio ri ngiona titheru hena undu thini wakwa na ngigeria kurimira uri ngiahotire hindi yo. Nguri kingi ugikora Naomi hihi he aini wonaga magakuguciriria no keririria gutuika tao muno ni ndona muiritu witagwo Miririn Con. Miririn Con ni aguciriirio muno hari woini. Muiritu witagwo Phyllis Buthia ni mandeithitie muno hari woini kuguo ngamacokeria ngatho muno. Nyimbo ciao ni cindeithagia muno na titheru ngona na rugano ro ndaruthikiriria ngaigua Ngai he handu amarutite na handu aramatwara kuguo magathie na mbere na kunjikira hinya na ngaigua ona ni nguthie na mbere na press on. Yes. Eke ngurie Naomi mundu thukuru agithoma akorwo moko-ini ma muciari no ni kuri hindi riu ugimagaraga ukaigua ni wagimara ukaigua ni ukumagara uthie ukeyethere kana muciari agakwira riu Naomi wakwa ndui ni unenehire nduthie ukemathire hindi yo yakinya wambiririe gwika atia? Ni aciari akwa ni mathomithirie na makithomithia kuria kwa NIBS College kuni ko ndathomirie uhoro wa memerekia no uhoro wa media koguo ndarikia hau ndauma mucii ndathire thukuru ndakirikia cukuru ri mundu ni thaa wira haha na haha gathi attachment makindekereria uguo na nie ngioyo ni bururi ngioyo ikara ndi moko-ini ma thirikari waga moko-ini ma thirikari hihi ni uhacirite Naomi kana we nduri thina uwi wa muturire? Ndigiuga ndihacurite tondu ndarikia cukuru ri ni ndathire kuria mwena wa RIBS College kou ndathomithagia ndita tutor kana Twitter tutor kou ni ndathomithagia some subject uhoro wa media management ni ndathomithirie gwa kahinda kaiganona kwari 2015 hindi ni ndathomithirie ka period kaigana uguo ta mwaka mugima ta mwaka umwe ndauma hau ngicoka ngiumira nja wa bururi hanini ngithie mwena wa UAE kuguo kuu nikuo ndirakoretwo ihinda riu riothe ngikiruta wira. Thank you na ndirakioi urari na kou ni ungiratukire na indo cia na kou no ndigo kiuga nduri na kindu kia na kou no ko hihi na kindu kia na kou no ko hihi he kindu andehera na tondu ndenda tuikirie ri ni he rwimbo rwaku ndenda utuhutirie hanini ritagwo eterera Ngai riu ni rwimbo rwa ndenda tuikirie naruo koguo ni ugutuhutiria o hanini. All right. Ketune rwimbo rwitagwo eterera Ngai muthikiriria witu kana mwiroreri wa Gikuyu TV ni tondu rwimbo ruru ngirwandika hinda ndaikarire thi ni kurwandika ndarwandikire ni undu ucio wa kuga eterera Ngai wone uria gwika tondu hindi ya ciana cia Israeli ciari kuria mwena Misri hindi yo ni macamanirie na mathina maingi muno na Musa eta mutongoria wao ri ni atetirio muno ni ciana cia Israeli no Ngai nake ni ari na mubango mwega iguru riao koguo no ta kuga atirire ati hindi yothe twina materetha kana hindi yothe twina moritu mundu gwitwo pilot twakorwo tugieterera Ngai tuona uria gwika tondu ciana cia Israeli citiamenyaga atiriri uria Ngai egwika marikia kugerera mathina maria mothe magereire. Good. Tuhutirie ni guka guthathaura hau baadaye hanini no tuhutirie eterera Ngai.
Musa kĩũria Ngai wandigire nĩkĩ kuma wadehe gũkũ gwa Firaũni ndĩmwarĩrie ngĩgwetaga rĩtwa rĩaku ndarĩ atiga gwĩka andũ aya maũndũ moru etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ aramwĩciria meciria mathayũ etererai muone ũrĩa Ngai mwaka ũyũ Ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ mahatha mwaka ũyũ Ngai aroigire nĩ double kĩrĩa gĩothe ũrahoete mwaka mũthiru ũyũ mwaka Ngai aroigire arakũrĩha mahatha na nĩkĩo ndoka gũkũrehera skiza code nĩgetha wona yarĩra thimũ-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria agetĩkia atĩ onake maũndũ gwake megũka me mahatha na ũreka atĩa ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 9360117 atĩ ũgathiĩ kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira kodi ĩno 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza kodi yaku igakari weriragiria neirathimo ciroka ciĩ mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwĩre karoka ke mahatha njĩtagwo Makumbi Pilot nĩngwendete Anya mwiroreri nitwacokereria nie na mugeni wakwa mwiritu gutwo Naomi na no akigwa haria oimite na akigwa maundu maria agereire na no akigwa akiuga ati etererai no korwo onawe ni ukwendaga guthie na ona ningo kwira weterere tu tondu kirikiriro kio ndu ni kiri bata kuri kiambiriria koguo haria tukurikiriria ni njui ni ho hena cama muno na tondu ndire na mathaa maingi na muthenya wa umuthi ni wa Naomi reke ndimuhe kanya gaka nigetha atwire atiriri nyimbo icio ciake ri nu wamonirie kuria nyimbo irutagirwo na nu wamonirie gutunga tondu kuria agithoma ainaga nyimbo ciene kana nyimbo cia mabuku kana nyimbo cia kanithari ici ciake ri amenyire atia gutunga Naomi yes tuthie o hau haria watungira ni twirire no wagucagiririo na nginya umuthi uyu ni gucagiririo ni Mary Lincoln na muri gutwa Phyllis Boothia no kuria ugikura ri nyimbo iria wainaga faredi kuria thukuru ri ni nyimbo ciene kana cia mabuku kana iria waigua ikeinwo no wakinya wagia rwimbo rwaku na ni rutumite guke guku hihi rwimbo rwaku ri rwokire atia muturire-ini waku kana meciria-ini maku ri wamenyire atia ati riu rwimbo ruru ni rwakwa ti rwa mundu ungi na ninguthie studio alright riu he handu hakinyire ngiona riu ni nyinire cia andu muno ndakiraga uguo ngona atiriri rwimbo na riu ndaruina ri uguo ainite ri ngarigwo niki ni itangiina uguo na muthenya umwe ngiuga reke nyandike ngiikara thi kuhitukira kuguririo njona ni kuguririo tondu to undu uguo ni rwimbo ngiuga ati waikara thi tu andika ni undu gakorwo Ngai ni araguteithia na ugi uria Ngai akuhete ngikara thi na ibuku na karamu na ngiambiriria kwandika ngiandika uhoro wa rugano ruru rwa ciana cia Israeli na riu ngigeria kwetha tune ya rwimbo ruru hihi wari mwaka uriku ucio ni mwaka ucio rathirire ni 2019 yes niguo ndarutire album yakwa ya mbere niguo narutire album yake ya mbere koguo kindu nitugeta mwaka umwe thiini wa wini mwaka ucio umwe thiini wa wini ri hihi wini ukurutite atia ni kaundu kariku wirutite utararutite hindi utaraingirite thiini wa wini reke njuge wini ni undeithitie na kuona ati gita kiheo ri ni mundu ni abatie guki accept kugitikira ni tondu ni ukoraga andu ingi mena iheo no mundu ucio ri hiye na kaguoya thiini wake na ni araremwo ni gukaruta na riu ngarora ngona atiriri Ngai akumbire ena gitumi giaku na akumbire na agikira undu thiini waku koguo o mundu ni akoragwo na undu thiini wake undu uria riu twika ni kwaga kuhoera undu ucio nigetha tumenye ni uriku na riu hindi ni hoete na ngamenya
undu uria wi thiini wakwa ni horo wa kuina ri ngacokeria Ngai ngatho na ngagĩa na undu ucio wa kwenda kuina na nigetha no twiragwo ati ungikorwo wi muti na nduraciara matunda muti ucio no utemwo wikio mwaki-ini riu tondu ndina muti ucio ri he bata ngigerie kuruta matunda mau magukenia Ngai thiini wakwa ta njira atiriri kwi mundu we tukige ndukinite ihinda inene no ni kuri mundu werirageria ta riu guikara hau wikarite Naomi na ni arigagwo atiriri guthiaga atia we one na nyimbo ciake mabukini ona ndare arahota guthie studio ona ndare arahota kuoya video ona ndare aramenya gwa Giko TV guthiaga atia mundu cio ri akaigua ni ona no ngwe korona wini uyu mundu cio ngimwira atia mundu cio ngumwira ndagakue ngoro okoro ena kiheo kiu ri ni andike rwimbo andika rwimbo ri ni ethe mundu ukumuteithia athie studio arecord rwimbo ru ona korwo ti gukorwo rwi video ri aroine rwi audio na mundu ucio ukukorwo akimuteithia ri hihi no amuteithie gukinya studio tondu kwi mundu ingicokeria ngatho muno etagwo Phyllis Buthia Phyllis ni ko ndarekondeire nyimbo ciakwa ciothe na Phyllis ni andeithirie muno gukorwo ni muini na hihi ni amenyanite na andu a media no andeithiririe gukinyira 1 2 1 2 3 andu a media uguo koguo Ngai amuteithie andike rwimbo nage na confidence na athie studio ena rwimbo ruretwo mahinda ta tutariria hanini horo wigie rwimbo rwa mahinda rurenda kuga atia rwimbo rurenda kuga atiriri mahinda ma Ngai ni mumega niguo ati maundu mathakaraga hindi iria Ngai auga ndahota gukorwo nduraga njethaga undu kana ndurendengeranagia na undu ugakinyanira no hindi iyo tondu ihinda ria Ngai rikinyite ri undu ucio kaga gukinyanira no hindi iria ihinda ria Ngai riakinya ri undu ucio ukahanika na maundu makwa me mathaka niguo ya tondu ona etungiuga ru haha ukinyite ri tokorwo hihi hindi iria wathomaga weriragiria very immediately wauma cukuru ri uke wingirite haha niguo no tukiuga ukiuma cukuru na nginya haha ri ni hakoretwo hena karugendo right koguo ihinda ru we ungiendire rikinyanire ri ritingia hanirio ndithakarite u niguo good ndira tuikirie na ndenda o tuhutirie rwimbo ruru rwitwo mahinda niwe mwandiki ibuku riaku niwe mubi na ni ari mibango tondu atwiraga ena mibango miega itari ya uru maundu-ini mothe okago muthenya okago mweri okago mwaka tiga guteng'erera niagoka kuriha kiria kiareirwo ni itono mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai aroigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai aroigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makumbi Pilot ningwendete cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na riu twoka ikerekaini ria mwisho nigetha njitikirie Naomi agithie mihango-ini yake no atanathie ni njui ndangiaga kiugo angikwira ni tondu ni ngwiraga ati aini aria mainaga nyimbo cia kugoca mwathani ni ati ni ndumiriri makwa magikinyia na
ona agikinyagia ndumiriri na rwimbo tondu kanua gake keho ni njui kanua gake no gatumuke karie ciugo cia kirathimo iguru ria muturire waku kana arie kiugo kia mwihoko kuri we utete mwihoko na gwenda kumuhe kanya gaka nigetha atwire kiugo giake kia mwisho. Naomi, yes, andu aya maratwirorera ni kuri andu aingi muno maratwirorera matete mwihoko marigagwo kana nie no ngaina angi marigagwo kana nie no ngona wira nie no ngahika nie no ngahikania kwina andu aingi muno mithemba mingi maratwirorera andu acio othe ri ungirwo maririe ri kiugo kia sekendi thate ungimera atia andu acio ri ni gwenda kumahe hinya muthenya wa umuthi ndimere ati ni kuri ngai matu-ini na ngai ombire mundu na gitumi giake na ungiona ni ukirire rucini na ginya mathaa maya uri o muoyo ngai ariona mibango miega iguru riaku koguo mwiroreri witu muthenya wa umuthi ndugakue ngoro undu uria urenda gwika ambiriria na wambiriria ni ukuona ngai ni gukunyita guoko undu uria utari mwambiririe noguo wikarite oguo koguo an idea is only an idea unless is acted upon koguo ni kuga atiriri aiko wina idea idea egutura idea nginya hindi ria ukoya ikinya uthie ugeke undu ucio koguo ukira weke undu ucio turawirireirie theki muno ciugo cia goro na ndie kindu ngiongerera tondu kiu ni kihunjio kiiganu na tukirikiriria nyimbo ici ciaku mundu angiciona nyimbo ici ciakwa no cione thiini wa YouTube channel uguthie thiini wa YouTube wethe Naomi Karish na ni spelling ya Naomi eyo nigetha mundu ndagethe Naomi engi. Okay, Naomi ni N A O M Y handu ha I ni Y. Karish ni K A R I S H. Yes. Good. Leo matingiura. Haya. Ndumwe na mwena wa Facebook no Naomi Karish. Thini wa Instagram ni Nash_K. Yes. Good. Na nijo ikuri mundu ungiuria atiriri Naomi mundu no agwetha ku guothe no kwe mundu ungikorwa kienda kwaraniria nawe he mundu ungiuga atiri nie no nyende kwaraniria na Naomi emwe kwa emwe hihi mundu ucio he namba hihi angihuthira mundu ucio no ndimuhe namba yakwa ya thimu ni 0795 42 86 74 yes okay 0795 42 86 74 Thegi muno mundu ogwetwo Naomi na ni njui kuri andu ungienda gucokeria ngatho kana gutambura kwa ndagika imwe tu mundu hihi ukunyitite guoko he mundu hihi wa guteithirie nigetha okay ni wagituro horo wa Phyllis Buthia ndungikiaga mundu ungienda gutambura kana gucokeria ngatho kana hihi kugeithia wigukuga Gikuyu TV ni gwenda kugeithia muthuri wakwa tagwo Jose Mwaura ni muthuri unyitireire muno kana mwanake unyitireire muno nginya hinda-ini riri ngamucokeria ngatho haria hothe angikorwo ari na ni gwenda kugeithia aciari akwa my mom na my dad mekure mwena wa Jathaini Gituamba na my brothers na my sisters haria hothe mugikorwo ari na ashirika othe IIC kundu guothe yaruma thiini wa Kenya. Yes. We uthia AIC. AIC. Thank you ni tondu agutucera guku wa Gikuyu TV na ni njui ati no uri ukaringi ni nguka tondu ni wanjira wina nyimbo nyingi na citire na video koguo igire nicio wikirite video koguo icio ingewekira video no uri uka he rwimbo rwitagwo mihumo rwimbo rwimbo ni ruretio muno ndathi thiini wa comment ni ndirakora ma comment te turehere video rwimbo ru mwiroreri ngwenda guku promise ati ni ndirarwiriko kwa hinda riri koguo ruhinde arukurika ni ngurehera Makumbi pilot kora yugake thank you muno na ni nyimbo njega na ngona ciina video thaka muno koguo ona producer waku wa video no tumucokeria ngatho tukamucokeria ngatho muno tukirikia rwimbo rwa tukuinite haria mbere ri eterera ngai rwimbo ni ruo tukuhingana ruo koguo ni ruo ugutuhutiria o hanini tu no ni ndarikiriria tabarira mwiroreri tukakena na tugacokia ngatho ni tondu uguo wetikira gutwirorera watuhe mahinda maku mathaa maku matu maku na maitho maku ndocio tutina woya wi kawaida ni tondu turamenya kwina ceceni nyingi no athura ceceni ya Gikuyu TV ngai ndagikurathime muno na gwike maundu mega ma utugi nie ni kumira ndiraimira na tukumira ni uguo na mundu gwitwo Naomi Karish
nie tukonana ringi nawe gukurigi muthenya wa Sunday cihanda thia tuginya thaa 5 thiini wa tabarire ngi ya gukenga Sunday edition geto Makumbi Pilot. Bye bye, Ngai akurathime. Handũ-inĩ Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Tũhingĩrwo nĩ Naomi Karish na rwĩmbo eterera Ngai. Alright, tũthiĩ mwĩroreri. Musa akĩũria Ngai wandigire nĩkĩ kuma wadehe gũkũ gwa Firaũni ndĩmwaririe ngĩgwĩtaga rĩtwa rĩaku ndarĩ atiga gwĩka andũ aya maũndũ moru etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ aramwĩciria meciria mathayũ etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ nĩwe mũrori wa Isiraeli.